Thaisho kunetha mwagatigaria ndagika 27 umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 19 mweri wa Februari tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru kama kawaida ndena gatheti ithatu na nyambagia na korora ni mariko mahetwo ritukatathi ka mbere ka gatheti ciothe gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation gatheti cini na amurika maundu ma guku Nairobi ni gukoretwo na maundu maingi muno ni turonire governor agikirerera agreement na President William Ruto haha ni haria haracoka gutuika ati mawira mamwe ma county ni mareketie kwigwatirwo ni thirikari nene no gatheti ya The Standard ikimurika kiundu giki koiga who's fooling whom no naria mana no tararia ma uririkane President William Ruto mena governor magikira agreement ino kiara ni maroigire ati no mawira mamwe megukorwo makirutithania ireretwo collaboration na president yakahanyuka koiga ati ndegwateire mawira maria mari ma county no kwenda arenda guteithiriria no ataramu nao ni maroiga uguo tiguo maundu mothe ni maronania president na thirikari yake ni kwigwatira megwateire county ya Nairobi makamigwatira na magacoka kuoya mawira maria mari mayo na governor ndetagwikio aiketio ngerere faini ni nguka ni gugutarira ndetoyo toria na ataririo ni gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation gatheti onayo gatariria maundu maingi o na mono maundu megi Nairobi neroiga hena fresh plot to impeach Sakaja at hena ithuguda rero ria kuigatithia na kuhamurithia governor wa Nairobi Johnson Sakaja giki ni kiundu gikikite mwaka muthiru no anga haha ni haria heragwo kuhonoka nyongo ti kuhonoka ndigana hindi oni ahonoketio ni President William Ruto na Raila Odinga manyitanire nio macokire gwita MCAs na meta MCAs makimera ndeto eno yothe ya kuigatithia gwa Sakaja ya igwo muhohio hau niho acokire kuhonokera no gatheti no iratutariria o haha ahonokagirio no maundu ma kumutunya mahinya make na kumutunya mawira mamwe mambiriirie tondu ari mundu mutindike muno haha ni werirwo ati we no nginya riu mawira mamwe unegerane kuri thirikari nene na tondu ni ahumite ni undu wa kuhamurithio gutiri undu angiekire riu ekorire maundu maya no nginya akorwo agika o toria thirikari nene yakiendaga hau niho maundu maya muturonire muthenya wa Tuesday makiambiriirie gatheti ya People Daily Ruto's script for 2027 amid the return of populist politics gatheti oni ratariria mivango ira President William Ruto nayo ena mivango na no athiete na mbere na campaign ciake cia mwaka wa 2027 no gatheti ino igacoka koiga ati President William Ruto ni acoketie kire gitagwo populist politics populist ni kuga maundu maga gwakania andu maundu maria megutuma andu maigue ni makena andu mariganirwo ni maundu maria manekeka ni maundu macirane no nyingi kwirwo ni tugeka maundu ni tugacoka kurumbuya na njira teno maundu maya no mo president ekite nigetha acoke kwigwatira wathani mwaka-ini wa 2022 kugatheti no raiga president ni acokete maundu-ini maya maciranirwo na maundu maya magwakania na gukenia muingi otaria mariari namo tuyuka githurano-ini kia mwaka wa 2022 maundu maya no mo riu arahuthira agithi na mbere na kwimathira giti kia president mwaka-ini wa 2027 macio ni mo gatheti ni rucini rwa umuthi na ngwambiriria na kurikiria ndeto irataririo ni gatheti ya The Standard gatheti no raiga rangio na ndumite kuma agreement ira President William Ruto na governor wa Nairobi Johnson Sakaja marekiranire kiara no na rangio cio tomite ni kwambiriria nditemano cia giuteti na maundu maya magacoka kwanyuka nginya igoti-ini president maundu-ini maya mothe ni araiga ti mawira ma Nairobi arenda kwigwatira ati ni unyitanire na county ya Nairobi tondu Nairobi ni bati gukorwo ikiromboyo na njira ya mwanya nigetha maundu mothe macoke gutuika ni megukinyanira no ataramu umwe na bunge na senators ni mokirire agreement ino na makoiga mubango uyu wa ciringi bilioni 80 o ni mubango wa thirikari nene kwigwatira county yothe ya Nairobi na onage makoiga maundu maya mareko nigetha president acoke gutuika ni egwatira maundu na hinya wa thirikari ya county ya Nairobi agerire murango wa thutha o ne kurerwo ati ndiri ino iyuire nduma na maya mothe ati ni maundu marekirwo muingi na senate citikuruhanitio gutirane na mutaratara uria witagwo wa public participation senate yo nayo ati ndiacokete gukorwo ikihoyo ugikana utaro wayo maundu maya mothe makihanika na andoma ni maraiga giki giothe ni kiundu kirahithanio na gigacoka gigakumba kumbwo nigetha mbeca cionekane haria igukorwo ikimrutio nigetha mbeca gucoka gutuika ati ni ciario andoma maraiga gaka ni karago kahinguritwo ni undu wa ngukumio na ati maya maundu mothe marekeka ni undu wa mbeca iria irakorwo igiethwo ni undu wa githurano turorete kia mwaka wa 2027 neke tuigire ndeto ino wega kahora
kwina ndereti hiyo na uregani munene wigie ngirimiti ino ya gavana wa Nyairobi na President William Ruto. Ino ni ngirimiti iria mekiranire kiara muthenya wa iyo. Tayari Senator wa Nairobi witagwo Edwin Sifuna na MP wa Embakasi East witagwo Babu Owino aya ni mokirite na ni mararitie na andiki mohoro muthenya wa ira gukirira na kuregana na mubango uyu wothe. Nao towacio atongoria ingi ni magite na ciuria ndito na makoria uria mbeca nyingi iria ikoragwo to guku Nyairobi oro muthenya ni maroria mbeca ici irigaya na gwatia tondu haha hena maundu megie urogoti wa mbeca irithiaga ku iria ikoragwo iri rungu rwa county kana mbeca iria icokaga guthie gwi thirikari nene na angikorwo maundu maya hena maundu megie mugayano wa mbeca ici irigayanagio na njira ihana atia. No kuroria ciuria kana ni kuroria ciuria cianore koragwo githorima kamiti ino ya muritwa ya kuruta mawira guku Nyairobi na kiuria kirorio kana kamiti ino iri uthorimago ni county assembly kana hihi ino ni kamiti iri cokaga gutuika uthorimi wayo ni wira urirutagirwo kuria senate. Ni kuri na wana harakati iri mahanyukite igoti-ini na mahanyukite igoti-ini gukirira mubango uyu wothe na makoiga mubango uyu tangathitwo ni mugaro wa watho wa gatiba na magacoka makoiga uyu ni mubango utaikinyanire kiwatho tondu muingi ndwakuruhanirio thiini wa public participation na ati ningi uyu ni undu uroneka uri wa kuhotomia kiundu kiria gitagwo kia utamburukia wa mahinya kana devolution. Katiba Institute nao ni maraiga ni mandikire county ya Nyairobi marua tore article 35 ya gatiba yugite na mandikite marua marumirire kihoto kiria gitagwo kia information maraiga mandikite marua maya tondu ni marenda kuheo ndumiriri na mataririo maundu mothe megie mutaratara uyu. Maraiga muingi wa bururi wa Kenya ni ubati gukorwo kiheo ndumiriri ndikiru na maundu mothe makorwo magitamburukio metha-ini nigetha muingi ukorwo ukimenya ngirimiti ino hasa niki giki kirathie na mbere. Atongoria othe aria mararitie ndeto muthenya wa ira ni maraiga ati haha hena kiriga gutiramenyeka wega maundu megie uthorimi wa mihutherere ya mbeca kana maya ni maundu marikagwo ni Auditor General kana hihi maundu maya marikagwo ni County Assembly ya Nyairobi kana hihi ni bunge ya Senate na makoiga haha hena kiundu giki giothe gia kihingica kiundu giki giukaga hindi iria mbeca irenda kurio haha kihingica-ini giki na haha nduma-ini ino ati niho mbeca iria icoka gutuika ni kuhimbitirwo. Mubango uyu uratuika ati wothe ugutwarithio ni kamiti iria gukorwo igitongorio ni Musalia Mudavadi na kamiti ino ina members kuma thirikari nene. No kamiti ino no ikire na members aria marutitwo kuma thirikari ya county kogo maundu mothe ma Nyairobi megwikorwo makiromboyo ni kamiti iria ndoiga iratongorio ni minister munene Musalia Mudavadi. Professor Gitire Naituri wani aroiga ati acothirie ndeto ino yothe na mirora wega thirikari nene irenda urugamiriri nerenda urugamiriri wa kuria guothe gukoragwo na mbeca kuria mbeca iroragio na njira nene muno na ati nikio thirikari nene igwatire mawira ma urogoti wa takataka mibango ya mai yothe ni ironeka riu na thirikari nene mibango ya githomo na maundu mangĩ ta wikiri wa matawa na oho maundu megie uramati na uthondeki wa mabarabara. Sifuna aroiga thirikari nene ni kwigwatira igwatire county ya Nyairobi igereire murango wa thutha. Kamiti ino ndoiga ya muritwa ya kurugamirira Nyairobi ina andu 12 no na tukirora kamiti ino kamiti ya andu 12 ndagweta andu 12 andu 8 moimite thirikari nene andu 4 tu no moimite thiini wa thirikari ya county ya Nyairobi. Oho ngirimiti-ini ino riu gavana ni anoneka ari rungu rwa minister munene Musalia Mudavadi tondu kamiti ino iratongorio ni minister munene Musalia Mudavadi. Sakaja ari rungu rwake ni tawe deputy wa Musalia Mudavadi. Sakaja ni aroria ni araragia maundu maya na koiga giki tiguo kiundu kana maundu matihana uguo no hena ciuria irathi na mbere na kurio na gaka ni kaundu Sifuna aragwetete muthenya wa ira akoiga mbeca ici irerwo ati ciringi bilioni 80 igwikorwo igikio guku Nyairobi nigetha maundu magacire. Sifuna ni aroigaga maundu maya megwikorwo makiromboyo atia ni aroigaga mbeca ici iroima ku ni mbeca iria irogotetwo Nyairobi kana mbeca ici cigukorwo ikiuma ku na agacoka agatariria mathina maria twakorirwo twinamo hindi ira kwena mubango toyo wa NMS tondu nginyagia muthenya wa umuthi ni kuri contractors matari mararihwo ndeto iroiga ati ciringi bilioni 16 itire ciahota kurihika. Na oho Sifuna ni aroiga ati thirikari nene na thire wa county ya Nyairobi wa ciringi bilioni 100 na aroiga uguo President William Ruto aratinda akiuga no waragweta ati ni egukorwo agiikia ciringi bilioni 80 nigetha Nyairobi icokie riri wayo. Aroiga giki ti kiundu kiho tondu ni makorwo president ni arenda guteithiriria county ya Nyairobi ni mathire maya ngirihite maya ndagweta ma ciringi bilioni 100 koguo na president akiuga na egwikira ciringi bilioni 80 abati gukorwo akiamba kuriha thiri wa national government kuri thirikari ya county ya Nyairobi ucio ndagweta thiri wa ciringi bilioni 100. No nake Babu Owino ona agithia na mbere na gukirira mubango uyu no aroigite gikire kiundu kironania Sakaja gutiri wira arahota gwika ni aremetwo wira wothe wa gukorwo akiromboya mucii munene wa Nyairobi. No muno Babu Owino na aroigite ati kiundu-ini giki giothe ni mbeca cia githurano irethwo na nikio maundu maya maroka gwikika
o hindi ria githurano gitutungeirie no nake president muthenya wa ira anari kuria lakisema manathiete mena governor na no arathire na mbere na gutetera mubango uyu na aroiga governor mena MCAs matinatunywo wira wao no meguthie na mbere na wira wa kuramata na kurora maundu megi Nyairobi ati we aroka tu o kumateithiriria no ihinda-ini riu kwina ciuria nyingi muno ciigi gikundi kieru kia borithi kiria kirerwo ati nigiguthondekwo gia Nyairobi peke yake giki ni gikundi gia borithi aria maritagwo Nairobi Metro Police kwina ciuria ciigi uthondeki wa gikundi giki kia borithi hindi ya agreement ino ya president na governor Sakaja irekekire muthenya wa iyo president ni arire minister wa interior aberirie mutaratara wa guthondeka gikundi kieru gia borithi giki ni gikundi gia borithi kiria kiritagwo Nairobi Metropolitan Police Unit na ati president aigire ndeto ici ikorwo ikirikirira thiku 60 itahitukite kana thiku 60 itathirite no ha hena nganja nyingi muno ciigi command structure ya gikundi giki kieru gia borithi haha hota gucoka thigithigi ta iria ciari kuo na iria ciatwire hindi ira twari na mubango uria wari wa NMS afitha umwe wa inspectorate ndarenda kugwetwo ni aroiga ati hindi ino ya NMS hindi rio ni matwarirwo afitha 30 a borithi no maundu macokire guthongoma na tondu borithi acio ona matwaritwo guteithiriria maundu ma urori guku Nyairobi matihotanaga na thigari cia kanju tondu borithi aya matire na mathomo mamwe matire na mathomo mamwe na aya metagwo thigari cia kanju ona borithi aya kuratwika na thigari cia kanju gutwikaga matwire na thigithigi tondu borithi aya ni makoragwo mena kinyararano na makanju koguo borithi aya ati ona matorwo handu ha kuruta wira hamwe thigithigi nicio ciathire na mbere na kuingiha tondu borithi mokite mena kiundu gia kuona nio mena mathomo maria magirire na magagicoka kuonania kinyararo kuri borithi kana thigari cia kanju no muno ona twarie uma maundu-ini maya mothe o moyo turenda kwaria ni uriku ni nguka nigetha tuthi na mbere na guthorima ndeto ino turiratarĩrio ni ngathĩti ya The Standard no turio hau angikorwo ni uretha thukuru ungithomera mathomo ma gĩkĩro kia iguru turenda gukwira uthie kure kwa Jordan College of Technology mena match intake na guku ni guthoma kothi cia gukuheithia wira guku bũrũri-inĩ ona kana nja wa bũrũri wa Kenya na ha turario horo wa technical medical hospitality odome na business na short courses no thomera maundu ma electrical kana automotive engineering food and beverage plumbing maundu ma catering na hotel management tourism hair and beauty fashion and interior design maundu ma computer ICT computer science maundu ma computer packages ICDL barista mixology maundu maigi maria ungithomera guku kwa thukuru wa Jordan College of Technology aya no andu mekirire muno mitaratara ya co-curricular activities maundu ta ma mathako na mahotanite ngerenwa ni undu wa ukinyanirwa mathomo ici ni ngerenwa mahereirwo bũrũri-inĩ wa Kenya ona ingi gacoka gukorwo ciumite nja wa bũrũri uyu na ni mateithagiriria arutwo kuona attachment actually kaundu gaka ni guarantee ati wathi wathomera guku mena guarantee ni megugwethera attachment na marihi mao ndugetigire tondu ni marihi mahuthu na ni marihi mabacirire hura thimu kana WhatsApp namba ya thimu ni 0723 111 999 no ngenda kumacerera mekuria ka nyumba itagwo Jordan Towers. Muremi wa mahiu Kenagro ni tugwiciragia muno na riu ni undu wa mathina ma ngothi iria kunyiha na mwiri wa mahiu kuhinyiririka ni undu wa kugumirwo ni ngukuma iroboto na ngi Kenagro Suppliers Limited ni kurehire dawa iretwo Tick Deep ni dawa ya kuraga ngukuma nguha na thuya na ihuhagirwo mahiu-ini maku ma ng'ombe o undu umwe na kuria irakoma huthira Tick Deep mililita 20 hari lita 20 cia mai Tick Deep ironekana Groveti-ini iri hakuhi nawe guothe bũrũri-inĩ ũhoro makĩria hũra 0708736155 ndũgathĩnio nĩ ngũha rĩngĩ hũthĩra Tick Deep gĩboko kĩa ngũha na tũnyamũ tuothe tũrĩa tũgũmagĩra mahiũ maku ma ng'ombe kuma Kenagro Suppliers Limited. Kameme kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Haya gacokereria nigetha tuthi na mbere na guthorima maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ici ũguo thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 14 na no tũrathiĩ na mbere na kũrevisha na kwĩhotanĩra na KCB ũririkane wahingũra gold savings account yaku ya KCB wahingũra kuma mũthenya wa ũmũthĩ kinyagia mweri 26 mweri-inĩ wa April ũcoke wĩkĩre ciringi 5,000 we wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa mangĩkorwo makĩhotana trip ya mũigana wa ciringi 50,000 aya nĩ arĩa magatwarwo gũthiĩ kwĩrorera mwago wa safari rally kũrĩ mwena wa Naivasha na nĩ andũ 30 o mweri hena mweke wa kwihotanira iheo kiondo rita hena grand prize ya kwihotanirwo he mundu ukahotana nyumba ya 1 bedroom Kuria Tatu City Rugura Unity Homes na hena muhotani ungi ugacoka gwikirirwo ciringi nuthu milioni thiini wa account yake ya Money Market Fund olirikane KCB Gold Savings Account ni account ya guguteithiriria kuhingia na gukinyaniria matanya maku gicoka gatheti-ini na toko twaria ndeto eno yothe agreement ino gatagati ka President William Ruto na Governor Nyairobi Johnson
Sakaja no ria andu aige ona mwene ataramu na aria angĩ ambunge na senator wa Nyairobi ni marokerera ngirimiti ino yothe na makoiga gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa ũteithania wa mawĩra, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa president gũkorwo na ingĩrĩte thĩinĩ wa county ya Nyairobi agereire mũrango wa thutha. Ndakorwo ndauga nĩ tũkwaria ndeto ici tũcirorete na ũma ũrĩa wĩho na umane ati maundu mekikite ni maria President William Ruto deputy president aturaga afingaga. Reke ngũtarĩrie. President William Ruto ni atwire afingaga maundu mothe maria mekagwo ni Uhuru Kenyatta hindi ĩrĩa Uhuru Kenyatta akĩrĩ president. Uhuru haha ni akoragwo na ruo runene muno tondu Ruto amufingaga na hindi ĩyo amufingaga ndarĩ mundu oro ũguo amufingaga ari deputy wake. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũkorwo gĩũkĩrĩrwo na kũfingwo ni deputy waku. Gĩkĩ ti kĩũndũ kĩmwe kĩana tarĩ gũkĩrĩrwo ni mũng'ethanĩro andũ ni makoragwo moĩ mũng'ethanĩro no wakorora maundu maria mothe matarathi wega thirikari-inĩ. No Uhuru Kenyatta akoragwo na ruo rwa gũkĩrĩrwo ni deputy wake mundu menake thirikari-inĩ. Oguo hindi ĩyo o kaundu gothe karia Uhuru ekaga uria wamufingaga ni deputy wake William Ruto. No muthenya wa muthi ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ tũkoretwo tũkĩona Ruto ndafingaga Uhuru nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ endaga kwagithia Uhuru thayũ na hihi kũmũnyararithia nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti, tondũ muthenya wa muthi maundu maria Ruto afingaga hindi ya Uhuru no mo maundu maria areka. Ũndũ wa ica ikuhĩ ũyũ ndakorwo ndagweta wa president kwĩgwatĩra mawĩra mamwe ma county ya Nyairobi nĩ kĩũndũ kĩratuonia maundu maya marĩ tu o wara na wenji na ũkũri wa gĩsiasa. Ũndũ toguo ũyũ nĩguo twarĩ naguo hindi ĩrĩa twarĩ na gavana gũkũ Nairobi wĩtagwo Sonko, hindi ĩrĩa Uhuru acokete kwĩgwatĩra mawĩra mamwe na gũcoka gũthondeka rũhonge rwa rwĩtagwo na Nairobi Metropolitan Services kana NMS. Matuko macio ma NMS wĩra wa transport, maundu ma ũrigiti, maundu megiĩ waki wa barabara na maundu mothe megiĩ mĩbango kana planning, maya nĩ maundu macokete kuoywo nĩ rũhonge rũrũ rwa NMS. Ũndũ ũcio president rĩu ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ William Ruto arĩ deputy president nĩ acokete akaũfinga mũno. Ona hindi ĩyo deputy president William Ruto nĩ okagĩrĩra Uhuru nĩ ũndũ wa kũhũthĩra jeshi gwĩka maundu mamwe. NMS ũririkane yatongoragio nĩ mũjeshi wĩtagwo Lieutenant General Mohammed Badi. Ucio noguo tiganu uria wiho gatagati ka ndiro na ya Ruto na Sakaja na iria yariho gatagati ka President Uhuru Kenyatta na Governor Sakaja. Tondu muthenya wa muthi turario horo wa maundu maringaine noti jeshi manengeretwo wira guku Nyairobi nengeretwo Minister munene Musalia Mudavadi no gwikora gitongoria maundu maya mothe. Koguo kaka nogo kaundu karia tungiuga kena utiganu. Hindi ya Uhuru ngathĩti ĩno ĩgatarĩria na andũ arĩa mokĩrĩire mũbango ũyũ nĩ Ruto, Sakaja na nginya Murkomen nĩ macokire kũhũra mũbango ũyũ mũno na magĩcoka gũtua mũbango ũyũ wothe wa Nairobi Metropolitan Services makĩũtua nĩ kĩũndũ gĩa gwĩkĩra kambĩini. Hindi ciothe nĩ maragia na makoiga ũrĩa Uhuru Kenyatta ekĩte maũndũ matabatie gũkorwo magĩkwo, maũndũ matarĩ monekana na maũndũ moru. Hindi ĩyo ya Sakaja, ona Sakaja nĩ oigĩte mũbango ũcio wa Uhuru awĩtĩte defilement of devolution niguo igite hindi ĩyo ya Nairobi Metropolitan Services. Na kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ tondu kuga defilement nĩ kuga ta kwananga kana kuhaka gĩko kĩmagigi. Koguo haha niho makinyĩte makoiga atĩ Uhuru nĩ kwananga anangĩte mũtaratara wothe wa devolution. Murkomen nake hindi no igite maundu mothe riu ati maraneo jeshi na kuiga kiundu giki gitiagiriire. Uhuru ni mane ahuthagira jeshi na Murkomen ni akoiga hindi ira jeshi mabati gukorwo magithie wira wa urangiri wa mihaka. Giki ni kiundu kiratuonia ati Uhuru Kenyatta ni ekite mahitia ma ugaruru wa gigatiba. Riu aya othe atatu magacenjia tunwa oro rimwe muthenya wa umuthi. Ona ndungiuga nio mokagirira Uhuru hindi yo ya Nairobi Metropolitan Services makiaria muthenya wa umuthi mararia miario imugaruka. Giki ni kiundu kiratuonia maundu maria makoragwo me maohinga munene thiini wa uteti. Uhuru hindi ĩyo nĩ anengerete jeshi ũrũgamĩrĩri wa Kenya Meat Commission ũkũririkana kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkĩkĩte. Ũndũ ũcio ũgĩtũma President William Ruto akane mwaki mũno akĩrĩ deputy president. Oya wathani ũkĩrĩa kanjĩte ndeto ĩno yothe na agĩcokia KMC kũrĩ ministry ya livestock. No thutha wa mwaka ũmwe owe William Ruto agĩcokia KMC akĩmĩnengerana kũrĩ ministry ya defense. Koguo no ta yacoka ningĩ rũhonge-inĩ rũrĩa rwa jeshi. O Ruto ũrĩa waigaga jeshi matibatiĩ gũkorwo makĩheo wĩra wa raia nĩ Uhuru Kenyatta no arekereirie jeshi maũndũ-inĩ mangĩ ta waki wa nyumba nene ĩrĩa ĩrakwo kũrĩa mwena wa Bomas ĩrĩa twĩrĩtagwo Bomas of Kenya. Hena nyumba nene mũno ya Kĩgoma no ĩrarutwo ĩrakwo hau na gũkũ nĩ kũndũ kuonekanĩte jeshi makĩruta wĩra ũyũ. Oho Ruto nĩ ahete jeshi wĩra wa waki wa Ol Kalou Stadium na jeshi noyo ĩrakanya wingi njerũ ya JM Kariuki Memorial Hospital kũrĩa mwena wa Nyandarua. Toguo wika
Jesi no yanaheo wira wa uthondeki wa nyumba ya micemanio ya KICC na kuharĩria iharo cia Nyayo Stadium na kĩharo kĩa Moi Sports Center kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa Kasarani. Ũririkane mbere Ruto nĩoigaga nĩ ũndũ mũru mũno gũkorwo Jesi makĩheo mawĩra ta maya, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkoretwo tũkĩona Jesi magĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra maya mothe. No hihi ũndũ ũrĩa ũratuonia ũhinga mũnene mũno na maũndũ marĩa makoragwo me ũhinga-inĩ gĩsiasa nĩ ngwatanĩro ya Raila Odinga. Kaundu gaka nĩ gekĩkĩte mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga magĩte na ũiguano ũrĩa wĩtagwo wa handshake. Ũndũ ũcio nĩguo Ruto ahũrire mũno, agĩcoka akĩwĩkĩra siasa nyingĩ mũno, akĩoya ateti kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ mekũhũthĩra ndeto ĩno ta itharaita rĩa kũhũra Uhuru Kenyatta. Uhuru ndahũrirwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, ahũrirwo nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yake na Raila Odinga. Uhuru nĩ ahũrirwo nginya agĩkinya handũ anyararirwo na akĩmenwo nĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ andũ nĩ monagio ũrĩa ekĩte ũndũ mũru mũno wa kũgeithania na Raila Odinga. Uhuru nĩ ageragia kwĩyaria na koiga handshake yake na Raila yarĩ ya kwenda kũhoreria bũrũri ũrĩa wakoragwo na maũndũ ma mũgayũkano mũnene wa gĩsiasa. No hĩndĩ ĩyo Ruto nĩoigaga ici nĩ ciana cia itonga, na ciana cia itonga nĩcio ciacokanĩrĩra atĩ ciana cia itonga nĩ cianyitana, akoiga nĩ ciana cia itonga inyitanĩte nĩgetha igitĩre ũtonga wao. Agĩcoka akĩmabatithia rĩtwa akĩmeta dynasty na akiuga atĩ aya nĩo mathĩnĩtie bũrũri tondũ matiũĩ ruo rwa mũthĩni. No tarora haha, o Raila ũrĩa kũratuĩka weragwo hĩndĩ ĩyo ndabati gũkorwo akĩgeithio, o Raila ũyũ nowe Ruto aracoka kũgira na makagĩa na agreement na nginya magakinya handũ makagaya na thirikari. Nowe agacoka akoiga ekĩte maũndũ maya nĩ ũndũ wa wega wa ũnyitithania wa bũrũri kana nĩ ũndũ wa wega wa kĩbũrũri. No hĩndĩ ĩrĩa Uhuru wĩigaga atĩ areka maũndũ maya nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa bũrũri, Uhuru hĩndĩ weragwo kira wewe dynasty. Ruto agĩithia Raila na macoka kũgaya na thirikari, akoiga niĩ ndĩreka nĩgetha bũrũri ũkorwo nĩ wagacĩra na bũrũri nĩ wanyitana. Ngwatanĩro ya Uhuru na Raila nĩyo yetagwo ya handshake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtwo broad based, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ona ngwatanĩro ya Uhuru na Raila ona ndĩarĩ ndĩkĩruta ĩno ya broad based. Nĩ kũririkana Uhuru ndahete Raila ministry orona ĩmwe rungu rwa ngwatanĩro ya Raila na Ruto. Haha nĩ hacokire gũkorwo hena ũgayani wa gĩthirikari tondũ Raila nĩ aheirwo kĩheri kĩa itĩ cia cabinet na agĩcoka kũheo itĩ nyingĩ cia ma-PSs. No hĩndĩ ĩyo tweragwo atĩ Uhuru nĩ mũru mũno nĩ ũndũ wa kũgeithia Raila. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkerwo nĩ wega mũno kũgeithia Raila nĩ ũndũ wa ũkinyanĩru wa bũrũri. Ngathĩti ĩroiga maũndũ maya maingĩ nĩ maratuonia ũrĩa gũtakoragwo na ũma thĩinĩ wa siasa. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Kenya matanyihire 1,000 kũratuĩka rĩu nĩo me mbara-inĩ cia Russia. Russia nĩ makoretwo makĩhũrana na Ukraine, na Kenya matanyihire 1,000 nĩo me mbara-inĩ ici kũringana na riboti ĩratemanĩtio kũrĩa bunge. Amwe kũratuĩka moimire Kenya mena visa cia ũgendi magĩcoka magĩthiĩ makĩingĩrio jeshi-inĩ ya Russia, koguo ya nĩ andũ me mbara-inĩ na ingĩ ona nĩ kũratuĩka rĩu me mbara harĩa gatagatĩ kũrĩa mbara ĩrũrĩire. Aingĩ magereire kũrĩa Turkey, no kũratuĩka nĩ kũrĩ kĩhĩri kĩngĩ kĩagereire kũrĩa Abu Dhabi bũrũri-inĩ wa UAE. Riboti nĩ ĩroiga atĩ harĩa aya othe mathiĩte kũrĩa mbara-inĩ cia Russia, andũ 28 a Kenya marĩ mbara-inĩ ici rĩu na matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Koguo mũtirĩ mũndũ ũĩ kana nĩ kũnyitwo kana nĩ gũkua kana nĩ kũgurara. 28 matiũĩkaine kũrĩa marĩ, na angĩ 39 nao me thibitarĩ-inĩ. Kenya arĩa maratwarwo mbara ici kũratuĩka marathiĩ merĩirwo mĩcara mĩnene, makerwo nĩ marĩneagwo ciringi 300,000 oro mweri, ona angĩ magacoka makerĩrwo bonus ya kuma ciringi 900,000 nginyagia 1.2 na angĩ magacoka kũheo ibandĩ nĩgetha magĩe na ũndũire wa bũrũri wa Russia. Amwe makĩigua atĩ nĩ megũtuĩka Russians na atĩ nĩ megũtuĩka andũ mena ũndũire wa Russia, magakĩona kĩũndũ nĩ kĩagĩrĩru na nĩkĩo andũ aingĩ makoretwo makiunĩka gũthiĩ mbara-inĩ ĩno. Andũ amwe kũratuĩka tondũ nĩ makoretwo magĩthũrimwo na makagirio gũthiĩ kũrĩa Russia mahĩtũkĩire kĩharo-inĩ kĩa JKIA, atĩ aya maramba gũthiĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda, angĩ magathiĩ DRC, angĩ magathiĩ South Africa, nĩgetha kuma kũu rĩu moe ndege mathiĩte nginya Russia. Koguo mona nĩ maragirio gwĩkorwo magĩthiĩ Russia magĩire kĩharo-inĩ kĩa JKIA, makamba kũgera ruti ĩngĩ nĩgetha moere ndege mabũrũri mangĩ. Kumwe agencies cio iria ikora kũratuĩka nĩ ikoretwo ikinyitanĩra na aruti amwe a wĩra onao mĩkora kũrĩa airport nĩgetha andũ mahote gũkorwo makĩhĩtũkĩra kĩharo kĩa JKIA arĩa marathiĩ Russia. Koguo andũ amwe arĩa marutaga wĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege no makoretwo magĩteithĩrĩria andũ aya nĩgetha andũ aya mathiĩ na njĩra ya raithi. Haha nĩ hagwetetwo agency kana kambuni ĩretwo Global Face Human Resources Limited, na kũratuĩka ĩno nĩ kambuni ĩmwe njaganu mũno, nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩtwara andũ mbara-inĩ ici cia kũrĩa bũrũri wa Russia. Andũ matanyihire 1,000 nĩo me mbara-inĩ cia kũrĩa Russia, makĩria bũrũri wa Russia arĩa makoretwo magĩtitimũrana na bũrũri wa Ukraine. Ona amwe tũkaigua atĩ makoretwo magĩthiĩ kwera ndege mabũrũri mangĩ nĩ ũndũ wa gwĩciria nĩ mekũgirio
gukorwo makihaicira ndege ici kiharo-ini kia JKIA macio mothe ni maundu maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation no ririkane kũingĩra thoko-inĩ ĩno itũ ĩtagwo Soko Fasta. ĩno nĩ thoko ya mwanya tondũ mũgarũ na ũrĩa gwĩkoragwo thoko-inĩ iria ingĩ, haha we nĩ ũretwĩra bei yaku. Ũrerwo ingĩra ũrore indo iria ciothe ciĩ thoko-inĩ ũcoke kĩrĩa gĩgũgũkenia uge ũgũkĩgũra mbeca cigana ona ũkerwo gwete mbeca cia thĩ mũno nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ. Ũrahihinya *577#. Hena ng'ombe cia grade, hena macini cia gũthambia ngari, hena nduthi, hena mathimũ, hena TV iria ciĩtagwo smart TVs na indo ingĩ nyingĩ. Hihinya *577# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda kũgũra. Ngathĩti ya Daily Nation rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ ũgwati wa impeachment ũrĩa wang'etheire Governor Johnson Sakaja nĩguo watũmire ekore haha harĩ mũthenya wa ũmũthĩ ha kũneana mahinya make, akamaũra agacoka kũmaneana kũrĩ thirikari nene. Kĩũndũ kĩrĩa kĩamũkorete kĩa impeachment kwatuĩka nĩkĩo kĩamũikirie kona-inĩ, agĩcoka gũkora rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka no gwĩka ũrĩa thirikari nene ĩkũmwĩra eke. Sakaja mwaka mũthiru nĩ atwarithĩtio tara na nginya signature cia kwamũrithia ikarogotwo nĩ MCAs, nĩ acokire kũhonokio nĩ President William Ruto manyitane na Raila Odinga. Aya nĩ arĩa macokete gwĩta MCAs na nĩguo MCAs macokire kwĩrwo mahorerie mĩbango ĩno yothe ya kũhagũra Sakaja. No haha noho Sakaja acokire kũhana tarĩ mũndũ wanĩkwo na mũndũ ũtarĩ na uge. Ũyũ nĩ mũndũ mwena ũmwe arerwo nĩ kũingatithio, mwena ũyũ ũngererwo nĩ kũhonokio, no na akĩhonokio akĩrwo nĩ he maũndũ mamwe megwĩkĩka. Ngathĩti ĩno raiga hĩndĩ ya mĩario ya kũmũhonokia nĩguo kwĩrirwo atĩ thirikari nene nĩ ĩgũka kuoya mawĩra mamwe ma kaunti ya Nyairobi. Sakaja harĩa arĩ ndangĩacokire gũtuĩka no arege. Mĩario ĩno ya ũrĩa State House ĩkuoya mawĩra ma kaunti yambĩrĩirie mweri wa November mwaka mũthiru o thutha tu wa President na Raila Odinga kũhonokia Sakaja. Sakaja ahonokirio impeachment kana kũingatithio mweri wa September nĩ kuonania mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira mĩario ya mawĩra ma kaunti gũkorwo makĩoywo nĩ thirikari nene. Maũndũ maya nĩguo mambĩrĩirie kuo mĩario ĩno ya mawĩra gũkorwo makĩoererwo nĩ thirikari nene. Ĩno nĩ mĩario yambĩrĩirie mweri wa November. Mĩario nĩyo ĩcũngĩrĩirie ngirimiti ya Sakaja gũkorwo akĩyaũra na kũneana mahinya mamwe kũrĩ President William Ruto rĩrĩ nĩ igongona tũronire oro rĩu rĩgĩkĩka kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. No rĩu mũbango wa MCAs wa kũmũhagũra, ngathĩti ĩno rĩga no ũcokete rĩngĩ. MCAs maroiga ngirimiti ĩno yake na thirikari nene gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega atĩ Sakaja rĩu wĩra nĩ ũkinyĩte handũ ũkamũrema na ũkamũrema gĩa biũ, atĩ matirenda kĩũndũ kĩngĩ gĩa kũmonereria Sakaja nĩ aremetwo nĩ wĩra. Ngirimiti ĩno nĩ kĩonereria kĩega atĩ wĩra nĩ ũmũremete. Deputy Minority Leader wĩtagwo Waithira Chege aroiga mĩbango ĩno ĩho na aroiga nĩ ihinda tu rĩetereirwo rĩkinye, ti ũhoro wa gwĩciria kana nĩ megwĩka ũguo. Ũndũ ũyũ nĩ gwetererwo wetereirwo korwo gĩkinya, na koiga thirikari nene ĩingĩrĩire gũkũ Nyairobi tondũ Sakaja gũtirĩ ũndũ ekaga, gũtirĩ ũndũ ahotaga gwĩka. MCAs aingĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ kũratuĩka matirĩ makorwo me mwena wa Sakaja, ona ũmũthĩ matirĩ mwena wake. Ona ndeto nĩ ciugaga atĩ MCAs aingĩ ona merwo nĩ Raila Odinga na President atĩ matige kũhagũra Sakaja nĩ kũrakara marakarire tondũ nĩ mendaga biũ kũmũhamũrithia. Robert Arai MCA wa kũrĩa Kĩrereco onake nĩ aroiga signatures nĩ ĩrĩkĩtie kũrogotwo na atĩ MCAs 55 tayari nĩ mekĩrĩte kĩara motion ĩno ya kũingata Sakaja, na araia koiga Sakaja ona angĩheo mĩaka 1000 gũtirĩ ũndũ angĩhota gwĩka ona ũrĩkũ, koguo ona kũmũhe ihinda no gũteanga mathaa. MCAs aingĩ nĩ maroiga Governor ndonekaga tondũ hĩndĩ ciothe atindaga nyũmba ĩkoragwo kũrĩa Riverside, atĩ ndonekaga atindaga Riverside, na kũ Riverside onagwo nĩ andũ atarĩ ũmwe wa arĩa mahotaga kũmuona atĩ nĩ majority leader. Geoffrey Majiwa nake nĩ aroiga marenda kũingatithia Sakaja tondũ hĩndĩ ĩrĩa moigĩte matikũmũhamũra makĩgamba kũiga ndeto mũhohio, he maũndũ metĩkanĩirie Sakaja gwĩka, maũndũ macio ndarĩeka, makona ona mamũhe ihinda, ndathomire gĩthomo gĩa tene gĩa kũhagũrwo, koguo marenda kũmũhamũra werũ. Koguo maũndũ macio mothe magaitarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu Governor wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu ngathĩti ũrĩa ũratarĩria nĩagĩte na ũhũmũko thutha wa bill yake gũkorwo nĩ nyihĩtio kuma ciringi mirioni makĩria ma 53 nginyagia ciringi mirioni 20. Waititu etĩtio bank guarantee ya ciringi mirioni 53.5 o mweri wa Julai mwaka wa 2025, no nĩ acokire gũtuĩka atĩ nĩ etha mbeca icio nĩ ciaga na agĩcoka igoti-inĩ kuga ndarĩ na mbeca ici. No na igĩte ndarĩ na mbeca ici nĩ atũrĩte Kenya na nĩ aikara njera, nĩ aikara Kenya kahinda ka mwaka mũgima. Waititu nĩ onirwo na ihĩtia rĩa wamũkĩri wa ihakĩria ciringi mirioni 20 gũtuĩka ma nĩ mahĩtia kĩte akĩheana tenda ya waki wa barabara. Ĩno nĩ tenda yarĩ ya makĩria ma ciringi mirioni 588. Hĩndĩ ĩyo nĩ acokire kũhũrwo fine ya ciringi mirioni 53.5 kana ohwo kĩoho kĩa mĩaka 12. Mweri-inĩ wa Julai 2025 igoti inene nĩ rĩacokete kũmũhe bail nĩgetha acokie appeal yake, no agĩcoka gwĩtio bank guarantee ĩiganaine na fine ĩno yake. Koguo bank guarantee aretagio ya ciringi mirioni 53.5 53.5 million, na kuma hĩndĩ ĩyo Waititu atũire njera ya ũgitĩri mũnene ya kamĩtĩ
guku ni kwaroigaga ni ethete mbeca agakiaga riu ni akihitwo homoko ni anyihanyihiirio maundu maya ahota gwikorwo hihi nao kone egukima muthenya wa mothe gutire mundu wirite gukimenya baadaye tugithie maundu toria magikoretwo me mandugamano gatagati ga bururi wa Amerika na bururi wa Iran niguo kuri na macio ni baadaye twabe twathie mohoro-ini